Maya ni mohoro ma Kameme TV. Thank you muno makiria mururu wa Kameme TV ne gukurite ngicokereria ne tugukorwo tukiaraireria oro wigie murimo wa coronavirus muthenya wa muthe ungirora supermarket nyingi muno makiria guku mucii munene wa Nairobi andu maiguire corona ne yaingira Kenya mathi henya kugura sanitizer na maundu mangi magitiganite magia na panic kiguoya kiho gitaramenyeka niki kiumite nako na ningi no case imwe tutwirirwo kuona muiretu ucio ni arakirorwo thibitari-ini munene wa Kenyatta nikio ndina Ndagitari na thini wa studio cito ndina Dr. Moses kuma kuria mwena wa Murang'a. Karibu sana. Ni wega muno. Ni Ndagitari ukoragwo gitumenyithia kana ugiturehera uhoro wigie gututhathaurira maundu ma ugima wa mwiri. Na karibu sana kwa ndagika imwe hihi no ukorwo ukigeithia mwirori wa Kameme TV. Mwirori wa Kameme TV o haria uri nie ndi Dr. Moses Ndungu wa Mwangi ni ndakugeithia o haria hothe uri andu a Murang'a ni ndamugeithia andu a Kaharo kuria gwitu Maragwa ni ndamugeithia na ni wega ni undu wa kunjita guku tondu umuthe ni muthenya munene muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Muthenya uria twina case ya mbere iria menyekete ni undu wa COVID-19. Karibu sana na ni wega ni undu wa gwitikira mwito tondu twagigwita nigetha uke ututhathaurire uhoro wigie murimu uyu nie manginjuria maita igana rimwe nie ngumera o uria ndiraigua nenda-ini kana uria ndirathoma ngatheti-ini no tondu we wi ndagitari na wi mutaaramu wa maundu maya. Karibu sana thiini wa Kameme TV. COVID-19 niki turirikane atiriri coronaviruses ni family na twanakorwo na coronaviruses ingi 2003 ni twana coronavirus yetagwo SARS, severe acute respiratory syndrome yokire ikirehe mathina thiini wa thi gicoke githira. Kindu miaka itano mithiru ni turari na outbreak ingi ona konde okire Africa kuria Middle East yetagwo MERS, Middle East Respiratory Syndrome igioka ikirehe mathina gicoke githira. Riu ino yatuthukire kuria China December 2019 thiini wa city itagwo Wuhan na tuwi kuringana na information iria twinayo ati ni kuri thoko emwe yendagio indo cia iria-ini seafood market na kuu no kwendagio nyamu cia githaka tondu we andu a China ni mariaga indo nyingi kuu nikuo virus ino yoimire nyamu ikiingira mundu na githungu tugaga species barrier igikira species barrier na thutha wa kahinda ka mieri 3 tondu kuma riria yokire ni ta mieri 3 virus iyo ni hotete go transmit riu kuma mundu to mundu o mundu kwa mundu man to man na gathiururuka makiria ma mabururi today 113 thiini wa continents ciothe cia thi kwoguo thiini wa Asia, thiini wa Europe, thiini wa America, thiini wa Africa na murimu ugukinya hau mweru tondu virus ino ni njeru gutire mundu warwarite yo mbere na nikio iraheirwo ritwa iretwo COVID-19 CO corona VI virus D disease -19 COVID-19 tondu miaka 2030 guthie na iguru nitukarora na thutha tuge atiriri gicimu COVID-19 ri ya affectire andu igana to ria turoraga na thutha mwaka wa 1918 twari na Spanish flu pandemic iria yoragire andu makiria 50 million globally andu aingi gukira bullets 1918 no ni kwa na bara ya etagwo ya Itali 1914 to 1918 na andu aingi ni magikuire no 1918 ni kwa na Spanish flu pandemic riu kwoguo COVID-19 riu ni rio ritwa ria virus iyo na riu tondu ni rathie na mbere thiini wa mabururi maingi ri muthenya wa ira World Health Organization ni radicalire COVID-19 pandemic uguo ni kuga ni tondu murimu uyu riu ni ura transmit na ihenya muno mabururi maingi continent nyingi na nigetha thirikari
ciothe cia mabũrũri mothe mathi tunyitanire nigetha turwe na mũrimũ ũyũ. Thank you Ndagitari, na mwĩrĩru wa Kameme TV ndĩrenda tũtwarane o wega nĩgetha tũkorwo tũkĩũmenya tondũ thaa ici rĩu nĩguo andũ marambia kwandĩka noti nĩguo marambia kuoya tondũ rĩu nĩ maigua wĩ bũrũri wa Kenya. Ndĩrenda twambe tũmenye signs kana dalili cia mũrimũ ũyũ oro ũndũ ũmwe na symptoms. Ndagitari tarĩria ũhoro wĩgiĩ signs cia mũrimũ ũyũ oro ũndũ ũmwe na symptoms tondũ nĩ tũgũkinya nginya handũ rĩu tũkĩmenye nĩkĩ andũ magĩpanikire ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ twambie hau ha dalili. Dalili iria most significant wa mbere tumenye mũrimũ ũyũ ni wa ura affect maniũrũ ugathie throat na eventually no ukinye lungs urehe pneumonia. Signs iria very prominent wa mbere ni urugarĩ kwambatĩra nĩyo twĩtaga fever. Wa kerĩ ni kũgĩa na gĩkorora gĩtarĩ na kĩndũ, dry cough. Harafu mundu akagĩa na kĩndũ twĩtaga shortness of breath, mundu kũremwo nĩ kũhuhia wega. Maũndũ macio me matatũ, kũhiũha mwĩrĩ, gũkorora, dry cough na shortness of breath, kũgĩa na ũritũ ũkĩhihia. Icio ni signs. Na no nyende kuga atĩrĩrĩ, flu kana influenza rĩ, ona mũndũ nĩ agĩa na fever, no nĩ agĩra maita maingĩ mũndũ akoragwo na sore throat. Ĩno ndĩrĩ na sore throat nene, koguo no gĩkorora gĩtarĩ na kĩndũ, na rĩu kũremwo nĩ kũhuhia. Obviously andũ arĩa magũkĩrwara mũno rĩ, mũrimũ ũcio no ũthiĩ ũtuĩke pneumonia, na makĩrwara mũno makĩria rĩ ingĩre thĩinĩ wa thakame tondũ virus ĩgũkinya thĩinĩ wa mahũri hau nĩho thakame iheagĩrwo oxygen. Rĩu virus no ĩkĩingĩre na eventually ĩthiĩ nginya higo, ĩthũkie higo. No nĩ wega ku clarify atĩrĩrĩ, so far kũringana na study ĩrĩa gwĩkwo China, ĩra involve 44,000 people, andũ ngiri 44,000. Nĩ onanirie atĩrĩrĩ, more than 80% andũ 80 kana 80 handũ ha igana ona manyitwo nĩ virus ĩno, symptoms ni mild, ona no mage gũtuĩka atĩ ona nĩ mathiĩ thibitarĩ. 80% ni mild. 4.7% nĩo mararwara severe disease, mekũbatara gũthiĩ thibitarĩ. Na out of andũ acio megũthiĩ thibitarĩ mekũbatara kũgaitĩrwo rĩ, so far tuoya atĩ case fatality rate kana mũndũ ũrĩa ũrwarire mũno na acoka akĩhotwo nĩ kĩndũ 2 to 3%. Na andũ arĩa mostly affected, arĩa makoretwo makĩhotwo mũno rĩ, nĩ andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ, tondũ nĩ ũkĩũĩ kwĩ mĩrimũ tũikaraga nayo, kwĩ mĩrimũ ta ya ngoro, kwĩ mĩrimũ ta ya cancer, kwĩ mĩrimũ ta ya cukari. Acio nĩo maratuĩka more affected. Tarĩu kũrĩa Italy, mũndũ na njĩra nguhĩ immunity yake ĩthĩ. Rĩu mũndũ mũrwaru mũrimũ ũngĩ rĩ, no amenya defense system ya mwĩrĩ already ni engaged kũrũa. Rĩu acoka warehe mũrimũ ũngĩ, aigua mũndũ ũcio nĩ weak. Na koguo ũguo nĩguo mũrimũ ũcio hana. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona cases iria tũrakiuga ciĩkuo rĩ, ũmũthĩ makĩria ma 130,000 thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ, na iria nyingĩ ciĩ China rĩ, na andũ makĩria ma 4,000 makuĩte rĩ. Ũguo nĩ kuga tondũ 80%, about 80% or more mena mild symptoms. Ũguo nĩ kuga namba ĩyo tũragweta rĩ nĩ underestimate, tondũ acio nĩ arĩa confirmed. Ona tarĩ gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya rĩ, ũmũthĩ nĩguo twĩna mũndũ ũmwe confirmed. Nĩ tũronire kũrĩa America ciumia 3 thiru, cases iria ciamenyekire cia mbere rĩ, mageria gũtuĩria rĩ, mationire andũ acio ma-affectĩtwo rĩ, kana he handũ mahutanĩtie na mũndũ woimĩte mabũrũri marĩa mena problem, China, Italy, South Korea.
Uguo ni kuga kure America ni turonire kiona cases itanyitanite na travel. Uguo ni kuga atiriri murimu ucio ni wakoretwo ugithiururuka thiini wa community utekumenyeka. And for that reason tondu Kenya twi thiini wa global village na mabururi maria mangi tondu murimu uyu wi thiini wa mundu na ni turagitravel ni turahutania kila mahali. I think for me tutiagirwo ni kuga ati ona tukirwa kesi ino tuona ati nigetha ndiganyite mundu ungi twagirwo ni ku prepare ati virus ino ri ina ithue na tondu ina ithue ri tubatie gwika atia tugukinya hau no tuthanakinya hau ndagitari. Ni tukionire kesi ya mbere bururi-ini wa Kenya andu ma panic muno na muiretu ucio kuratuika ni arokite bururi wa Kenya tariki 5 uguo wa gatatu agithie kuria Kitale agicoka aikaikaranga cemania na andu riu niguo aracokire aramenya yanga ni arambia kuona dalili icio arathie thibitari na nikio arakorirwo akionwo na murimu uyu. Thirikari of course ni kiugire uhoro wigi andu acio angi othe aria arahutaniria nao ni gukorwo ikimakinyira no muthenya wa muthenya tuona panic imwe nene muno andu matengera thiini wa supermarket ukugura sanitizer teno cigwe kundu nguiguaga riu nginya endia supermarket mayerire andu ndungioya makiria maigire tondu kwe mundu guthiaga kageri kuhata agiciria ino niyo dawa ya kunina panic ino yothe we wita ndagitari ungira mwiroreri atia tondu ni njui ni etereire muno. Wa mbere muiretu ucio witu wa bururi witu wa Kenya tumwire congratulations tondu ucio ni mundu uramenya no uramenya uria agirirwo ni gwika tondu uguo okire okire mbere ri ni ekire wega tondu ni atumire first of all tuhote ku diagnose number 2 andu ona aria mahutanitie nake ri ingimoria mae gutiga matika panic. Undu uria important ni kumenya ni atia ingika signs and symptoms ni iriku ni atia ingihota kwirigiriria na ni ngwenda kuririkania Kenyans na andu aria othe maratuthikiriria coronaviruses tuturaga nacio ona virus ino ya common cold no coronavirus thina uria twi naguo ni ati virus ino ni njeru ni ngwenda kwira andu no need to panic. Yes ni ndona ni urehire sanitizer haha umuthi no ni etigo panic njira cia kwirigiriria ciria iria cingituma murimu ndugatambe na ihenya muno ri na CS wa health ni ageririe gutariria wega ri kahinda gaka to raise the bar uhoro wa personal hygiene uhoro wa gwithamba moko na mae na thabuni maita maingi o uria kungihoteka as many times as possible. Ni tukorwo tukiuga in fact mirimu miingi ni tuya ati uhoro wa gwithamba moko na thabuni na mae ni reducaga mirimu miingi. Number 1, that is number 1. Number 2 ni personal hygiene. Uhoro wa personal hygiene tuwongerere tari uri andu aingi makororaga mundu agakororera ha uguo riu umenyere na niguo tukiendete kugeithania ri ndaikororera moko ri tukageithania njoke ngugeithie ri akorwo nyuma na virus ri githe ndiagioka moko maku na ni mundu tuikaraga involuntary mundu akihutagia ki no ndo wa transmit koguo ri agikorwo no nginya ukororere moko korwo na tissue kana ukorwo na gatambaya no ni ingi advice rekei twirute gukorora undu ungi tukororere haha okigokora no anyita tondu ndunekira guoko tondu guoko guo no kurinyita handu ya murango koguo rekei twirute gukorora wega gukorora na kigokora undu uria ungi and raithi by the way uguo undu uria ungi gwa kahinda gaka twina king'uki giki rekei twirute kugeithania undu ungi tugeithanagia rimwe tukahagana riu hugging tikuga ati ndina uru nawe no na mandago ni akanja kugeithania na moko
kuhagana kuria gwa kiwa sindisho. Exactly. Leu tugeithania undu ungi hari akoru no njui oigaga iganira iganira wanyita uguo iganira for now ni tuge iganira wanyita kana ko no nginya tukigeithanie ri no ona hena ngi ya maguru ni ngukuonia tu riu koguo tucenjie tugarurire belt ya Kenya kimwe tugarurire angikorwo kwina mundu wina symptoms cia gukorora ona korwo ti kuga ati gukorora gwaku ni gwa COVID-19 for now tondu na mundu urakora mundu ena homa ya kawaida no riu ona ni ambirie kumaka ni ambirie kuga ino ni corona ni uhoro wa ma no ni wega riu symptoms tucimenye wega uguo twiga uhoro wa fever angikorwo ni urakorora ri ona korwo ti COVID-19 ri gwa kahinda gaka ri social distancing ni important tiga gukuhiriria andu muno ti kuga ati wina COVID-19 no gikuigaga atiriri kwigita ti guoya na ungikorwo wina science irakuhiriria COVID-19 kana coronavirus ni wega kwi self quarantine uikare mucie taru ona thiini wa mawabici maria turutaga wira employers ni mekubatara ona gutara employees aruti a wira ao tondu mundu mwe no oke wabici wina COVID-19 amitambie kuri andu acio angi ungikorwo wina symptoms wega ni guikara mucie na ngwiciria employers ni mekubatara kugia na communication na employees nigetha mundu ange self isolate ri ndagakeherithio akibutwo wira for now it is important ni undu wa kulimit transmission ya murimu riku uyu na thengio muno ndagitari kwanja ni uria urakierethera na ngwihoka mwiroreri witu ni urathie na mbere ukiandikaga wina karamu na karatathi ukiandikaga point ici ndagitari aragikorwo agikuhe ndagitari ni tuge nuona wina symptom icio tondu ona thamiri ni cikiraga mundu symptom ici ni iria ndiraiguire gicimo na ndagitari makiuga nicio ndina cio ubatie kwira wa mbere best way ku report case tondu kuri nangi ungithie umurukite ihia na corona ke ukorwo na mundu ni agia na depression ni agia na meciria na ni arwara one tarari murage ona no imukue wa mbere ni ngwenda gukomende thirikari itu national ni undu wa makinya maria yoete ma gutwira kuria tungithie ngwiciria guku Nairobi kwina thibitari iria ciiritwo Kenyatta National Hospital ina ward ya andu 11 Kenyatta University Teaching and Hospital ngwiciria mena ward maheanite ya andu 300 Bagathi nao kwina ward iheanitwo in my view mundu agikorwo na symptoms icio ri kundu kuria kwega guthie ni thibitari icio iheanitwo icio ciiritwo tondu tondu kou ni ugukiheo service iria yagirire number 2 health care workers kana aruti a wira thibitari ona no nginya tumagitire koguo mundu agithie thibitari ici ingi ciothe ri na health care worker hihi matire na protective na nguo cia gwikira na mask ri no amenyo ona ni megutuika at risk koguo no nyende kuria thirikari itu clarify communication wegega cia thibitari iria mundu wina symptoms agirirwo ni guthie tondu ningi ungithie thibitari ici ingi ciothe ugukora andu arwaru marwarite mirimu ingi matiuma na COVID-19 no amarehere na riu mundu ukuhonaga ri mundu ukuhonaga na mirimu wengi na ni waigua andu aria maratuika affected muno koguo no nyende thirikari committee national committee igerie gu clarify in the UK ni maheanite wega mundu wina COVID-19 arahura thimu mena thimu iria maheanite emergency line irio kuhura marero matigathie kwi GP kana gwi thibitari no wahura thimu ri ni ukwirwo wiha
thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ mena centers everywhere na no nyende gũ challenge thirikari citũ cia matũra county governments onao nĩ magĩrĩirwo thĩinĩ wa county kũgĩa na thibitarĩ ĩrĩa na handũ harĩa hatuĩtwo haha nĩho andũ aya magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩgetha mũndũ athiĩ hau rĩ egũkora health care worker mũthomithie tondu currently thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra nĩ ĩthomithĩtie health care workers aingĩ no ti othe karũgendo nĩ kanene so we need to have tũrabatara special centers across the country tondu no ũĩ atĩ mũrimũ ũcio ũkũnenehera Nairobi wahota kũnenehera Mombasa kana ũnenehere Eldoret kana ũnenehere Garissa wanyita so for now thirikari itũ nĩ kinyũkĩtie makinya no nĩ tũrabatara gwĩka a little more nĩgetha tũheane information clear atĩ hũra namba ĩno kana centers neno kila mahali tondu World Health Organization nĩ kiuga twĩna pandemic irenda kwĩra thirikari ciothe rekei tũheane resources na tũthomithie andũ aitũ na marigitari nurses nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthomithio nĩgetha mamenye na kũheo protective nguo na itingĩheanwo guothe tondu resources icio no ciage. Kĩũria kĩa mũico ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria thirikari nĩ kiugire mĩcemanio yothe ya mũingĩ ĩkorwo ĩkĩrũgamio kwĩ mũndũ wanjũria haha kanitha rĩ nĩ batie andũ mambe matige gũthiĩ kanitha andũ nĩ mabatie mambe gũtiga gũthiĩ nyũmba cia ikeno ta irabu na kũrĩa kũngĩ na hihi rĩngĩ thirikari kĩu nĩ kĩũria kĩmwe kĩu kĩa kerĩ ndĩrenda ũcokie na ihenya tũkĩrĩkia gĩa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ WHO nĩ maraugire nĩ pandemic NHIF kana thirikari harĩ ũndũ ũngĩka arĩa othe mekũnyitĩkana ĩrũgamĩrĩre tondũ gũkinyĩria rĩu we wanyitwo na mũrimũ ũcio we nĩwe na andũ anyu ũhoro wa public gatherings na ngwĩciria CS nĩ clarify nĩ responsibility yaku we mwene public gathering kana mĩcemanio ya andũ aingĩ na nĩkĩo ona mĩbira nĩ rarũgama tondũ kũu transmission nĩ gũkorwo ĩ nene thĩinĩ wa makanitha for now gwa kahinda gaka kanitha ti mũrũgamie no kanitha atongoria nĩ mekwendwo methe sanitizers tarĩu Sunday nĩ ingĩ expect niĩ kũrĩa ngathiĩ kanitha nĩ tũgakorwo na sanitizers andũ makĩingĩra kanitha meke atĩa na nĩ tũkera andũ ũmũthĩ kũgeithania nĩ atĩa nĩ ũguo kanitha nĩ to take precautions kana twĩkĩre precautions iria ciagĩrĩire tũtiĩ tũrakinya hau no handũ tũngĩkinya mũrimũ ũngĩneneha mũno rĩ no tũkinye no for now tũtikinyĩte hau take care kĩu kĩngĩ kĩa ũhoro wĩgiĩ thirikari kana no ĩrũgamĩrĩre budget na ihenya gwĩciria thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũvote budget nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũigua kuma gwĩ thirikari mbeca iria ĩririicĩte cia kũrũgamĩrĩra coronavirus pandemic we expect na nĩ tũkũria thirikari ĩrute kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra coronavirus pandemic nĩgetha andũ arĩa megũtuĩka involved tondũ gũkũ gwitũ Kenya gwatuĩkire mũndũ arwararĩ mũndũ acokaga mũhuko thirikari itũ for now tafadhali anĩrĩrai kĩgĩna thank you mũno Dr. Moses Ndung'u kuma kũrĩa Mũrang'a wagĩcoka no ũkĩgeithania hihi kiugo gĩaku kĩa mũico tũkĩrĩkia sekendi ta ithano andũ aitũ COVID-19 nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaga kũpanic rekei tũmenye mũrimũ nĩ ũrĩkũ na niĩ ndahoya Ngai atũteithie nĩgetha tũhote kũrũa na mũrimũ ũyũ na rekei ndĩmwĩre tondũ nĩ virus na current nĩ stable nĩ njũĩ nĩ tũkũhotana andũ a Mũrang'a Ngai amũrathime ũyũ no Dr. Moses Yoro ũrĩa wanyu Thank you muno Dr. Moses Ndung'u niwe tukiuma nake kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ mũtaaramu wa mohoro megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũngĩanjũria maũndũ mau mothe ndingĩamenya no ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩoya noti na wakorwo ũgĩthoma maũndũ merĩ matatũ kuoguo gũtirĩ bata wa gũpaniki kana kũmaka we wona wĩna sign icio thiĩ thibitarĩ ĩmwe ya icio twagĩkorwo tũkĩgweta kana thibitarĩ o yothe nĩ megũkorwo ningĩ magĩgũtwara thibitarĩ iria ũbatiĩ gũgĩkorwo ũgĩtwarwo tũgũcemania mathaa ma thaa ithatũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na gũkenerera
kwĩrorera tabarĩra iria cirũmĩrĩire cia Karavishoni ya Kameme TV. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.